mwiroreri wa television ya Kameme TV ndakugeithia ndakunyita ugeni hwaine ungi mwega turacemania nawe haha television-ini iria wendete turoranitwo thikũ cigana ũna no nĩ ndacokereria ngakihoka wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũsanitize ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra irembeko cia maniũrũ ro ũndũ ũmwe na kanua na ũrathiĩ na mbere na gwĩthamba moko tondũ corona ĩkuo no nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyamaragia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ro ũndũ ũmwe na thĩ ĩrĩ yothe ukare mwega na ngwihoka ati ni wambĩrĩirie kiumia gĩaku wega niĩ na niĩ nĩ ndoka nigetha tukorwo tugĩkũrehera ikereka rĩa mohoro matũra-inĩ gũkũ gwa Kameme TV no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Tiko hiyo hakana rigitani ni mararo boyo ria gufatie making'ethanira na COVID-19 thirikari ikiuga ndematiganeirie nao makiuga matiraro boyo. President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga gutanywo gutongoria urugoria wa kugania thairi milioni 1 rucio riu mutaratara wa referendum ukihurwo shafi ari haha kirabu-inĩ kitagwo bed sitter na tonire nĩ gũitwo aitĩtwo ũrĩa tũtoĩ ahoragĩtwo na njĩra ĩrĩkũ no mũmero wake nĩ warĩ na nguraro na mũirĩtu ũmwe gũkua na njĩra ĩrĩkĩriga gũkĩrĩkana atĩ aroragirwo thutha wa kwaga kũrĩha njohi aranyuĩte kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Kĩganjo Thĩka. Macio no mamwe ma marĩa tũgũkorwo namo thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ ngagwĩtaga kũhoya gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na niĩ rĩu ika thĩinĩ wa studio twĩna Ciko Njũgũ na niĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo tũkĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ hĩtũkĩtie mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩka kũngania thairi milioni 1 iria cikahũthĩka kũhũra shafi mĩhang'o ya gũtabanio gwa kura ya mawoni gũkũ bũrũri-inĩ. Mamokĩte ũrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga matanyĩtwo gũgatongoria a Kenya igongona-inĩ rĩa kũrugũria ũngania wa thairi ici. Nũngari wa Kamau no aratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thutha wa kwamba kũrũgamio kwa igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thairi milioni 1 kiumia kĩhĩtũku rĩu mũthenya wa rũciũ President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ matanyĩtwo gũgatongoria Kenya igongona-inĩ rĩu na kũnganio gwa thairi ici gũkahingũra mĩhang'o ya bũrũri gũtabania referendum. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũtongoria mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa mendekithia ma BBI nĩ rĩratongorio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Dagoretti South Dennis Waweru ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Sunais Junet Mohamed nĩ merĩga kwandĩkĩra kamĩtĩ ya IEBC makĩenda maheane mwerekera wa mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka thĩinĩ wa ũngania wa thairi kuma kũrĩ aikia kura guothe bũrũri-inĩ. We now have a document, so if you don't agree with it, then go and oppose it. We are good to go. Kũringana na mũtaratara ũyũ mũndũ ũraheana thairi no mũhaka akaheana rĩtwa rĩake, namba ya gĩbandĩ kana passport, auge kaũntĩ ĩrĩa umĩte, gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge, wodi ĩrĩa umĩte, ceceni ĩrĩa ikagĩria kura, namba ya thimũ na mũthia aheane thairi yake. Tutaenda kila sehemu katika hii nchi ndio tuweze kuchukua signature ambazo tunatakiwa kutengeneza katiba yetu. Akĩaria na andĩki a mohoro mũthenya wa ira Dennis Waweru nĩ areranĩire megũkorwo makĩrongoreria kũngania thairi milioni 4 ona gũtuĩka milioni 1 tu no cio irendekana na mĩhang'o ĩno gũtwarithio na mbere kaũntĩ-inĩ ciothe kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na wona yarĩkĩrĩra thairi ici ciothe igacoka itwarĩrwo IEBC nĩguo marore ũkinyanĩru wacio. We now call upon all Kenyans of goodwill, those who want to see an end of corruption, those who want to see the end of ethnic antagonism, marginalization of section of the society, and the empowerment of the youth and women and the disabled to board the train
BBI. Maya mokete rire MC za bunge ya kaunti ya Nandi na Kerisho mathiete igoti-ini makenda matauriro itemi riria makanyita thabari-ini ya referendum ũndũmwe na namba ya MCAs rirendekana kuhĩtũkia riboti ino wona yatemanio bunge-ini ciothe 47 cia kaunti. And we must move this country forward even as we fight the pandemic. Kurika kwa mihango ya rucio ni kuonania atĩ rĩu hatirĩ nganja bũrũri-inĩ ũkũingĩra mũtaratara-inĩ wa gũtabania referendum ona gũtuĩka amwe ya atongoria makoretwo makĩhinyĩrĩria mweke ũheanwo wa mendekithia mangĩ kuongererwo riboti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tigana na icio cia Nũngari wa Kamau, rĩu thirikari nĩ ĩreganĩte na riboti atĩ nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirie arigitani ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 nderetie-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria marĩgĩtarĩ kũheana notithi ya kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩmarũmbũiya mabataro mao. Mwandĩki mũnene thĩinĩ wa KMPDU Chibanzi Mwachoda augĩte atĩ angĩkorwo mateta mao matigũkorwo maiguĩtwo na kũthikĩrĩrio wega na mendekithia mao ma maũndũ marĩa mendekithĩtie, mũgomo wa tarĩki 6 mweri ũkĩte no ũgathiĩ na mbere. Wanjirũ wa Boro na riboti makĩria. Arigitani nĩ makoretwo makiuga thirikari nĩ ĩtiganĩirie mabataro mao rĩrĩ marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ũmũthĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ũgima wa mwĩrĩ Mercy Mwangangi akiuga thirikari nĩ matiganĩirie. Healthcare workers are our frontline soldiers in this war against the pandemic. And contrary to the reports circulating in sections of the media and elsewhere, we have not neglected them. If this sector is not important, then tell us once and for all. But don't take us round in circles and show us that you're trying to improve the sector, and yet on the other hand, you're not addressing the pertinent issues in this sector. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩgĩtarĩ aya marenda makorwo nĩ marĩhi ma insurance. Mwangangi akiuga kũrĩ na insurance cover ya aruti wĩra mũingĩ marĩgĩtarĩ ũndũ ũmwe na aruti wĩra rũhonge rwa NYS. Kĩama gĩa KMPDU gĩkĩrĩgana na ndeto ĩno. After elaborate consultative meetings with all key stakeholders, including the Ministry of Public Service amongst others, it was agreed that in addition to enhancing the existing group personal accident cover and work injury benefits act cover, the provisions should be extended to include a comprehensive group life cover to cater for all causes of death. The issue of comprehensive medical cover, what was unveiled is still not addressing the concerns that we raised. Doctors working in county governments have been excluded. Doctors in parastatals, Kenyatta National Hospital, Kenyatta University and Referral Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital have been excluded. Doctors working in the universities. Kũrũmĩrĩra makaya marigitani ma kwaga indo cia kwĩgitĩra makĩrigita arwaru a mũrimũ wa COVID-19, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ athire KEMSA kwendia PPEs na thogora ũrĩa wĩ thoko. Kĩama gĩkĩ gĩkiuga arigitani arĩa marĩ makaunti-inĩ matirĩ na matonyo ma kũigana. The Cabinet Secretary in the Ministry of Health directed that KEMSA supplies PPEs to all counties at the prevailing market rates, and that position has not changed. The issue of PPEs, directives from the ministry to counties will not solve the issue of PPEs. We know that county governments do not take directive from anyone in this country. It is not rocket science, it is things we have seen practically. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte gĩtikũirio gĩcande rĩngĩ gũkĩrĩkana arigitani makoretwo makĩnyitwo nĩ korona matarĩ mathibitarĩ-inĩ. Chibanzi akiuga marigĩtarĩ makoretwo makĩruta wĩra mathaa maingĩ marĩ mathibitarĩ-inĩ akĩhinyĩrĩria mũrũgamo wao wa kũiga mĩro thĩ ndũcenjetie nginyanagia mabataro mao mahingio. Because doctors spend up to 12 and 19 hours in hospitals serving Kenyans. So you cannot come and insult us and tell us that doctors are getting COVID in bars. That is an insult to the profession and we will not take it lightly.
Maya mokite orere namba ya arwaru wa murimu wa COVID-19 yongererekete na arwaru 727 na gukinyaniria ithabu ria bururi ginyanagia andu 78,512 andu 806 makihona murimu uyu na arwaru 17 magitorio ni murimu uyu. Ngiribotera Kameme TV retorokane wa Njiro wa Foro. Agiwa Njiro wa Foro no nyende ndagitari murata wako etagwo Stane kuria mwena wa Murang'a anjira hihi kana maranyitirwo ni corona mari irabu-ini na nyumba cia ikeno. Haya ngwihoka no urathii na mbere na gusanitize gwekira mask orondo mwe na gwithamba maita maingi uyu murimu wikuo. Munyinyi wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riu ni akomithetie ikinya ria munene wa DCI George Kinoti kuruguria mashira megie ngui iria cieyumiririe thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 2008 akiuga ati ni igeria ria kuhurithania muingi wa bururi wa Kenya na mithingi ya kinduriri. Ruto aritio riri nake Kinoti ahithuritie ati megukorwo makiruguria mashira maria matari matuithanio edeti maria marikitie gutuithanio undu ria riu atongoria amwe mathiite na mbere na kumenereria makiuga ati undu uyu ugukorwo arita gukorwo magikunura kironda kirikitie kuhona. Maragunya ndeto ino makiria. Ikinya ria munene wa borithi uthuthuria bururi-ini DCI George Kinoti kuruguria mashira ma ngui iria cieyumiririe thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 nirio rituthurite urugare wa kiuteti guku atongoria kuma ngathe itiganite magikomithia ikinya riri ta ria kiuteti na rirongo irio gucogera ngui gatagati ka Kenya. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kuhitukira mutambo wake wa Twitter gwecete ikinya riri tari undu umwe na kunura kironda kirikitie kuhona. Kuona muingi wa bururi ni weranire kwaga gwitikira gucoka haria twari hindi ya ngui icio. Riri aruna ake makindirite murugamo uyu makiuga gutiri hindi mangitikira bururi gucoka bara-ini. Hata liwe liwalo juu chini, siasa yende nyuma ama mbele, Jubilee kuwe isikue, tumeamua ya kwamba hakuna tena mwananchi atamwaka damu kwa sababu ya siasa. That is our resolve. It will not change. Nataka kuambia watu wa uko nyumbani wakae mara, wapendane, wasikubali maneno ya kupewa ya kuanza kuchokozana na jirani yake. Atongoria makierekeria marakara mao kuri Kinoti kumana na ikinya riri maugite akoretwo akihuthirwo kiuteti kwa ihinda niguo kung'ethanira na kuguoyohia arumiriri na aruna hakuhi munini wa President William Ruto makigweta ikinya riri ta igeria ringi ria kiuteti hari kuhura Ruto kuhitukira gucogera ngui no makihite matigwitikira gucoka gacera kau. Ithue turi ta andu a Rift Valley tukoretwo na thayo muingo muno, especially miaka 13 hitukite, na tutingienda mundu guka kuhingura ironda guturehera thina na kwanjia kuhurithania communities cia Rift Valley. Mr. Kinoti, why are you reopening the wounds that were healed? Please, Mr. Kinoti, in the name of Almighty God, if you are being used politically, we can give you anything, but we cannot allow Kenyans to lose their lives again. Kuhitukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro Kinoti ni ahiukite gutheria ikinya riri riake ria muthenya wa ira kuria ugite megukorwo makirongoreria kuruguria mashira maria matari matuithanio edeti maria marikitie gutuithanio thutha wa aira ingi na aria mahutirio ni ngui icio kwiyumiria makiuga makoretwo makiguoyohio kwa ihinda. Bururi uyu ungithie ugie na mutino wa bara na nikio tureta andu na tugioka haha ti hohi na siasa nigetha twire andu aitu mamurori oguo na mone either muri arwaru na mone mutire no tongoria na mone ni kuhuthira murenda kuhuthira wabici oru na andu icio irenda kureho ni undu wa teti wa 2022 cia kugeria kumenyithania andu a Rift Valley na andu a nyumba yitu uhoro ucio ndungihotekeka. Andu aitu ni maikarire thina makiguithania na gutire mundu mangitikira oke gatagati kao ona Kinoti angigeria ona angiukira utuku na muthenya ndeto icio itingihotekeka. Ni undu uthiite na mbere kuguciriria mawoni kuma kuri nginya atongoria makanitha aria nao mareganite na kurugurio kwa mashira maya makiuga bururi umite haraya muno hari kuhonia ironda cia mwaka wa 2007-2008 noguo wabata ihinda-ini riri ni kuhunjia thayo na urumwe ritigoshogera muingi. Ni twacokire tugiikara tukiuga tutikenda maundu macio mothe monekire ni undu wa kindu gitagwo siasa na tukiguithania na nandi cia guku na karejini cia guku ati gutire hindi ingi gukoneka haro ni undu wa siasa na tugitikaniria na athuri a guku na karejini ya guku
na tuikarite wega muno. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Rora wa Kameme TV we ndiye woni waku ni uriko wegemaine na itua riu ria muthenya wa ira urona ndeto yote yerekeire mwena uriko ndirenda twambe twikirie ro hanini no uririkane no ukorwo ugiturumirira kuria gwitu gwa Facebook ya Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph wa no rodo mwena kuria gwa 21182 no ujire o kaundu hwaini uyu no mbere ndaya reke twambe twikirie. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Avoid the crowds and use your card. Pay with your Absa debit card at any point of sale. Or better yet, shop online. Stay safe. Madam Rizwa Nyoike kuma thukuru wa Nibs Technical College kuringana na uge waku muingi githomo-ini na muno riu thukuru uyu urakongwira miaka 20 murutwo akiingira college ni makinya marikwa kinyukithagio na hihi kugacira kwa murutwo githomo-ini gia college kuringanaga na